Kaingĩ mwĩroreri ndangĩkũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV kũrĩa tũgĩkiugaga nĩkuo kwa njata ya rũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ya gĩkeno rĩ, nĩ atĩ ũmũthĩ kũrĩ tarĩki 10 mweri wa 11 nĩguo ngatha nyarari ya mũndũ ũĩkaine ta Muigai wa Njoroge yagĩkorwo ĩgĩciarwo. Ndĩragĩkorwo ngĩarĩrĩria Stacy wa Muigai wa Njoroge. Mũndũ ũgũtwo Muigai wa Njoroge rĩ, nĩ akĩonanĩtie atĩ akĩrĩ na gĩkeno kĩnene mũno mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa agũgĩkorwo agĩkũngũĩra birthday ya mwendwa wake, harĩa agĩkorwo akĩmwĩra ciugo nditũ, ciugo cia kũmuonia wendo, ona ciugo cia gũgĩkorwo cikĩmũhe mwĩhoko. Mũndũ ũgũtwo Muigai wa Njoroge rĩ, nĩ agĩthire na mbere na agĩkorwo akĩonania gĩkeno gĩkĩ harĩa page-inĩ yake ya Facebook, harĩa akĩandĩkĩire mũtumia wake ndũmĩrĩri njega na ĩrĩa ĩgĩtigiria andũ magĩkoretwo magĩathamĩtie kanua. Muigai wa Njoroge agĩkorwo akĩandĩka ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ Stacy: wokire kũrĩ niĩ ũgĩtuĩka anja ya ciũria nyingĩ, wokire kũrĩ niĩ ũgĩtuĩka gĩtũmi gĩa gũkena, wokire kũrĩ niĩ ũnguĩire thayũ na gĩkeno, wokire kũrĩ niĩ ũgĩtũma nyende gũtũũra mũno, nĩ ũhete gĩtĩo ona ũkandĩa niĩ mwene tũra matukũ maingĩ nĩgetha ona ni ndũre. Happy birthday my love. Hey friends, ĩrai mũtumia wakwa happy birthday. Koguo ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Muigai wa Njoroge kũrĩ mũtumia wake Stacy, harĩa akĩmuonetie wendo mũingĩ mũno na harĩa agĩthiĩte na mbere na agagĩkorwo agĩkiuga atĩ nĩ agĩkoragwo akĩmũhete thayũ na gĩkeno mũtũrĩre-inĩ wake. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV tũgakĩendithĩria Stacy wa Muigai wa Njoroge happy birthday. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.